Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kĩheo TV, tũgagũcokeria ngatho mũthenya ũngĩ. Nĩ mũthenya wa mwanya mũno ũrĩa Ngai atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩgomana haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ merĩ nawe na matatũ ta ũrĩa tũkoretwo twĩkĩrĩĩko atĩ nĩtũrĩũkaga tũkaranĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthingi nĩgetha tũgakorwo tũkĩguna na tũkĩarĩria mũndũ wĩ hau atete mwĩhoko na ndaramenya rũciũ rwake rũkaumĩrĩra ha. No mũthingi mwega wambagia nawe we mwene, mũthingi mwega wambagia na matua marĩa ũngĩtuĩra, na mũthingi mwega wambagia na ikinya rĩrĩa we ũngĩoya rĩa mbere mũtũrĩre-inĩ waku. Na makĩria ma ũguo rĩ, no ũkorwo rĩngĩ nĩ wagereire maũndũ maritũ mũno na ndwamenyaga harĩa ũngĩanjĩrĩirie, no rĩrĩa watuire matua ma kwanjia, hau nĩho mũthingi waku wanjĩrĩirie. Hau ũtuagĩra matua nĩho mũthingi waku wanjagĩrĩria. Niĩ nderirwo hĩndĩ ĩmwe nĩ cũcũ warĩ mũkũrũ, arĩ cũcũ wa itũũra rĩa gwitũ, akĩnjĩra atĩ mwanake wenda gũtũũra wega tũũra ũheaga andũ gĩtĩo, tũũra wĩnyihagia, tũũra wĩ mũndũ mwega. Na hau nĩho mũthingi wakwa wambĩrĩirie. Koguo o nawe rĩ, harĩ o harĩa mũthingi waku ũngĩanjĩrĩria. Ngũnyita ũgeni na ngwĩre karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthingi, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe ĩmwe kwa ĩmwe. Na ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno, mũgeni mũĩ, mũgeni mwanona, na rĩngĩ nĩ mũrata wakwa haha na harĩa, nĩ tũrutithanĩtie mawĩra nake na no ũmwe witũ wa gũkũ gwa Kĩheo TV. No ũmũthĩ tũrenda tũigue mũthingi wake harĩa ũkinyĩte kana harĩa awambĩrĩirie. No atanambia mũthingi ũcio nĩkĩ gĩtũcũngĩrĩirie na nĩkĩ gĩatũmire atue matua ta mau. Reke atũgeithie nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega na atũrĩ marĩtwa make. Niĩ ta kawaida njĩtagwo MC John wa Gĩthomo. Karibu sana tũnyitanĩre nawe, no ngwĩhoe kũrĩa mwena wa Facebook, kũrĩa thĩinĩ wa namba itũ ya WhatsApp ĩyo ĩta hau screen-inĩ yaku, na no ũtwandĩkĩre message kũrĩa guothe ũrĩ, ũtwarĩrie, ũtũmenyane ũratũthikĩrĩria wĩkũ, na kĩũria gĩothe gĩkorwo wĩna kĩũri, hau noho ũngĩtũũria. Harĩa Facebook nĩ Kĩheo TV, kana kũrĩa kwa John wa Gĩthomo Official, watwarĩria kũu guothe nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe na ithuĩ nĩtũgũkorwo tũgĩgũcokeria tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku. Karibu sana, reke tũgeithio nĩ mũgeni witũ. Karibu sana mũgeni witũ. Asanti. Ũgeithie mwĩroreri kamera-inĩ ĩno. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kĩheo TV. Niĩ njĩtagwo Josa wa Keyboard na nĩ njũĩ ndirĩ mũgeni mũno harĩ we. Na marĩtwa makwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Josa wa Keyboard. He marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ mami ndagĩũka gũkũ thĩ, kĩnjĩta Joseph Kĩrago. Joseph Kĩrago. Ndiroi Kĩrago rĩ. Kĩrago na ndirakĩũĩta rĩu nani ndarĩmenyera haha. Kĩnjĩta Joseph Kĩrago wa Wangari. Rĩu niĩ na niĩ after gũkĩmenya na gũgĩtuĩka atĩ ndagĩtuĩka mũndũ mũgima na kĩheo kĩrĩa Ngai akĩheire rĩ, rĩu na nĩngĩethera rĩu Josa wa Keyboard. Noguo nani ta rĩu ndĩtagwo John wa Gĩthomo. Gĩthomo nĩ ndeereire na no nĩ ndaheirwo nĩ ciana ndĩ cukuru, tondũ nĩ wega mũndũ harĩ o harĩa akĩanjagia. No rĩu ndĩrandũrire njĩtagwo rĩngĩ nĩgetha ona ng'endo ndakamenye ũmũthĩ, nĩgetha ũhoro ũcio wĩ mwega. Karibu sana. Asante. Gũkũ gwitũ kwa tabarĩra ya mũthingi na mũthingi wa mũtũrĩre kana mũthingi mwega wa ũtũũro, na nĩ wega tũwĩra mamu wanyu gĩkũhe Joseph Kĩrago. Hau rĩu akũhereire rĩ, nĩho ũgũtwarĩria na ũtwambie Jose nũ kana Kĩrago nũ na ambia ha nĩgetha okĩte ũguo. Jose nĩ mũndũ mũrekere mehia make nĩ Ngai, na niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ nene ma, na niĩ ngĩciarĩirwo kũrĩa itũũra rĩa Nyandarua. Nyandarua kũrĩa Demi Olkarau. Na ngagĩciarwo nĩ maĩ mama mwĩtagwo Peres Wangari na mũthuri wĩtagwo Charles Kanyoro. Na twĩ ciana nini kana tũrĩ anini nĩ twacokire tũgĩthama itũũra rĩu rĩa Nyandarua, tũgĩthiĩ kũrĩa Laikipia West, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatundia. Rĩu kũu twathama ndĩ kana ka mĩaka ta 5. Koguo na rĩu ndwambĩtie kũmenya biũ mũtũrĩre ũraikara atĩa? Aca, niĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩa mũndũ mwana akoragwo eho nĩgetha twetũrĩre. Rĩu twagĩthamĩra kũu rĩ, nĩ twagĩikaragire kũu mĩaka ĩrĩa twagĩikaragire na ngĩanjĩrĩria nginya na mathomo makwa kũu. Ũkarora kamera ĩno. Ngĩambĩrĩria mathomo makwa kũu cukuru-inĩ ĩtagwo Kireti Primary School, na ngĩgĩthoma kuma natharĩ nginya class 1. Ithuĩ twakoragwo tũrĩ ndiũĩ kana nĩ ngũhutia hau. Nĩguo hau nĩho tũrenda kũigua. Hau nĩkĩo ũkire rĩu hau. Hau mwakoragwo mũrĩ kĩ? Okay, nĩ hokire ũndũ agĩkora my mom na my father nĩ hakorwo hatarĩ na ũiguano, na gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire na gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire. Rĩu hĩndĩ ĩno kũroka gũthiĩ ũguo rĩ, nĩ wega tũcoke atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩno ĩ natharĩ rĩu?
Hindi ndi natharĩ nigetha rĩu ngĩthi class 1 okay na hagĩũka hakĩgĩa na miscommunication na makĩhĩtania na magĩ-separate. Utatiga gũteng'era hindi ĩyo rĩu ciana cigana kwanyu kana Jose wa Ferithia ciarĩtwo ika aca kana nĩ andũ aingĩ kana ũguo? Niĩ njiarĩtwo ndĩ mwana wa kerĩ. Okay. No mwana wa imwana nĩ first born. Our first born nĩ mũirĩtu. Okay. Tagwo Miriam. Miriam. Na niĩ second born. Gĩtagwo Jose wa keyboard. Harĩ third born ũrĩa ũnyumĩte thutha tagwo Wamo wa keyboard. Harĩ fourth born etagwo John wa keyboard. John wa keyboard. Ithuothe nĩ tũrĩ athaki a keyboard. Nginya Miriam. Ũcio sa. Rĩu hagĩũka ũrĩa hakire matigana rĩ. Mami agĩthama na ithuĩ. Agĩcoka kwa mamu wao. Rĩu acoka kwa mamu wao rĩ. Agĩthiĩ tũgĩakĩnja gũgĩthomera kũu twagĩthire itũra rĩa Mairuinya. Twathamĩire Mairuinya. Mairuinya iki. Kũu nĩkuo kwarĩ kwa mamu wao. Rĩu nĩ Laikipia County. Mairuinya ĩ Nyandarua. Nyandarua. Okay. Ndathi Mairuinya ningĩ ngĩingĩria cukuru ĩtagwo Fari Primary School. Ngĩthoma ningĩ kuma class 1 kinya class 6. Takinya class 6 rĩ. O ũrĩa andũ maumagara gũgũetha mĩaramano ya mũtũrĩre rĩ. Kuma class 1 nginya class 6 rĩ. Rĩu nĩ mathi nĩ mamura ng'ang'ana nawe. Rĩu arehang'ia na ithuĩ eika mena cũcũ. Mena cũcũ. Na mũno mũno niĩ ona nderetwo nĩ cũcũ witũ. Tondũ rĩrĩa mami agĩcokire kwao rĩ. Nĩ akiumagara gũgũ gũthi wĩra. Athi wĩra no twakĩtigwo na cũcũ. Nĩ ũhoro wa ma. Na cũcũ nĩ akĩoire ithenya inene mũno gũtũrera na agĩtũrera na njĩra njega biũ. Nginya mwaka wa kĩndiga kuga warĩ ũrĩkũ no harĩ mwaka warĩ ho. Hakĩgĩa na kaũndũ karĩ ho katũhapeneire twĩ ta family. Tũkĩ-lose our uncle, brother ya mami. Na rĩu twa-lose brother ya mami rĩ. Hau nĩho hatũmire rĩu andũ macokanĩra mũciĩ rĩ. Gĩtuĩkanga o mũndũ aikare na mũrigo wake. Na nĩguo. Gwatuĩka mũndũ aikare na mũrigo wake nĩ kuga in short mamu wanyu nĩ eherere cũcũ wanyu kana rĩu mwehere gwa cũcũ ndũranyita. Tũrĩ atatũ hĩndĩ ĩyo. Tondũ karĩa kanini rĩ nĩ akĩrĩ nako. Rĩu ithuĩ anene rĩ twĩna cũcũ. Rĩu gwĩtuĩka mũndũ aikare na mũrigo wake. Mathi nĩoka ningĩ nĩ agĩtũgĩra. Nĩ athi na ithuĩ kũrĩa akĩrutagĩra wĩra. Arutaga wĩra itũra rĩa kũrĩa Laikipia West itũra rĩtagwo Jefi. Jefi. Ndingĩmenya na ihenya. No gatirĩ thiĩ. Nĩ ũrĩmenya ũkahota rĩu ũtuĩkĩte mũrata wakwa rĩ. Ende gũcaria matũra mau. Athama na ithuĩ kũu rĩ. Nĩ agĩtũtwarire cukuru wĩtagwo Kite Primary School. That was 206. Rĩu nĩguo hĩndĩ ĩno nĩguo wĩ class kĩ? Ndarĩ class 5. Class 5. Okay. Na rĩu ngĩgĩthoma kuma hau. Nginya ngĩrĩkia class 8 ndio kũu Kite Primary School. Ndarĩkia class 8 ndathire secondary o kũu mũciĩ. Na nĩ ũndũ wa ũritũ wa kĩmũtũrĩre ũguo rĩ. Ũgakora maingata nĩmo maingĩ, mami ndarĩ na ũhoti. Ũgakora rĩu ona school fees nĩ ĩraga. Ũgakora ndatĩra cukuru rĩngĩ mweri mũgima. Ngĩetha mbia nĩgetha hote kũrĩha cukuru at least thome. Wĩthomithie we mwene. Na hĩndĩ ĩno rĩu hĩndĩ ĩno uma primary rĩ. Nĩ kuma na moritũ rĩngĩ ma kũrĩha cukuru kana ũkwaritũha gwakinya secondary. Ona to moritũ ma kũrĩha cukuru ta atĩ nginya kũrĩa kwarĩ bahati ya Ngai. Kwarĩ kĩama. No nĩ ngĩcokagĩria mami ngatho tondũ no akĩng'ang'anire na ithuĩ. Na gĩtirĩra nĩ twakũra na nĩ twatuĩka ciana ng'ima. Na he handũ itanahutia. Nyambe njoke thutha hanini. Niĩ ngĩrerwo nĩ mami rĩ. Nĩ ndarĩ mwana wa makegania mũno itũra-inĩ ritũ na nginya ona mũciĩ-inĩ gwitũ. Tondũ mami nĩ arigwo ndĩ mwana wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ngĩũhĩga nĩ ndakorire radio yarĩ mũciĩ. Yakoragwo ya mũthee. Na hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ FM. Iria cia tene National Star. Rĩu rĩmwe mami nĩ okaga agakora anyitĩte radio ũguo ĩkĩaria. Akora ndĩramĩrora ũguo ngamĩgarũra ngamĩrehaga gũtũ-inĩ ngathikĩrĩria ngageria gũcũthĩria thĩiniĩ. Ngamwĩra mami ũka. Radio nĩ ĩraria rĩu ĩtaraerewa. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndiũĩ Gĩthweri.
hona githungu ndioi tondu ndakiri kana kanini hindu ndari nathari by the way ndio na gicukuru ri ruga ya taifa yario iria we ui rimwe ri niragiikaga muno meciria makwa kurira kumenya atiriri andu aya maingi marari ha radio-ini ino ri maingiriire ha na kamari andu maigana atia gikoni ni kara radio no tinya munene no nirari andu ndaigwa ni andu agima ngoria mami ngamuria riu andu aya marari ha meha kanjira me studio ko ati Nairobi mundu angiaria ati Nairobi ndimugui ha radio-ini haya mukuru ndajokiria yanje ore ndendaga riu ni muthenya umwe ri ndataimire mami athie mugunda nging'ang'ana kuhora radio iria ya muthe no hindi riu muthe matigetigania na mukuru riu radio mukuru thire nayo ndikire na mukuru haya ni ri nging'ang'ana kuhora radio ngiremwo ni kumihora ngimiatura ndatura ri ni ndeciragia ngwatura nyona tumundu tukiura ni uri wa Amerika riu ndatura ndakorire hena mawaya hena manyama hau ndonaga ma black ma blue niyo ni makapacitas na ndiamenyaga nä ndå icio gicoka riu ngioya ngimehitha mukuru hwaini okari akiuria radio yakwa iko reke njuge riri amenyire uria ndimikire ni ndahurirwo bara yari ndito no nake mami ona after kuhura bara iyo ahurire ni acokire ku realize he kindu igindai nakio thiini wakwa tondu nie John ngikinya class 1 2 3 ndari fundi hatari muno wa radio weri ona radio yake yo ndambire guthukia ni mwenyewe no ndamithondekire tondu tutiamiteire twambie kumigora uguo ni mwenyewe no ndamithondekire na giko sawa na ngiko ndi mundu ina igwetaine na muno itura-ini ritu turari wi class 3 ndi class 3 ndi fundi moru muno wa radio ni ndathia cukuru ngiuma cukuru hwaini ri ngakora bangeirwo tumaredio hau ni andu mundu arenda ndimuthondekere radio uguo ni ndanjire guthukuma ndi class 3 tondu wakoraga ndathondeka radio no ngarihia 200 300 100 miaka iyo kirihia 300 haya ni gwagikinyire uguo thimo nacio igioka ona cio ngianjia gucithondeka no riu thimo ndathondekaga tondu ciho no radio ni kiundu ndakoragwo ndi nakio kosa riria ndonire niguo ka radio cia FM ati ni ratuni radio gukaigwa ni anyita station ya Gikuyu ati irari ukaigwa fiu ni irari ruga iria we ui kaundu kau ndakandangire hakiri muno rimwe ndoyaga radio ngamihorania ngamigira metha iguru ngamirora ngarigwa atiriri tondu ni ndimikururanĩtie ona ndirona ndiraigua fiu ni iraria na ndimihoranitie niki kiratuma andu aria mararia yani marariria me kuraihu no ndirameigua ndi haha ngigia na riciria kwa kuria atiriri ni ndo ici ci haha riu to urakura riu hindi ndi class 6 riu 6 ngeje kuihuria ni ndo ici ci haha na no urathoma ngirona motherboard ya radio niki kiratuma nira receive kiria kirario Nairobi ikareceive guku na no igo hindi ni ndiraikipia ni kilomita da nyingi we no ndagiye na kaidia ga gwethe kiuria atiriri itunya mututu turaria ha radio-ini ri ndio ndo ningihota tuonde turute nditu nyitithania na kuringana na ugi wakwa kana uria ingihota nyona kana ni kuri undu ingiika kwe mwaka wa 2008 ni ndanjirie kugiikaga muno hakiri ugakora ndirathondeka kindu na nitaramenya niki ndirathondeka ngetha ka radio kana ka motherboard ka radio ndakana motherboard ndamenya ni kega ngajia kuruta kanyamu kamwe ngagakia ndakia ri ganitithia station imwe yanyita ri riu ngoya gicinga giakwa ngajia kuruta kanyamu kamwe gaka ngaruta kamwe ngaigua ndaruta kau ndi na effect no iraria ngauga kaiga kando ngaruta gaka kangi ngaigua he kindu kiora kauga bagacokia ngamenya kau ni important ngaruta gaka kangi ngaigua kire nguthikagiriria ri ni kiora ngamenya kau ni important ngacokia ni ndahotire gukonge study radio na njira nene muno nginya ngimenya yothe na ngimenya tunya mututu othe twi hau radio-ini na wira wa tuo ngi understand wega na ngianjiriria guthondeka tunyamu kijuge ni ndatuhete ritwa ngitije gutwekataga frequency tondu kanyamu kau ndathondekaga na tunyamu twaigana tunyamu twari tutano
ndahuthira kanyamũ getagwo transistor cio ndikana ku understand nĩ ndũ transistor riri gũgĩcimenya ndwĩ haya nĩ ndahũthagĩra tũnyamũ twetagwo resistors tũnyamũ tũingĩ we haya ngĩambĩrĩria kũnyitithania na nĩ tũndũ twatũmire kaũndũ gatekire almost 25 days ingĩka discover ũrĩa ndendaga gwĩka ti mũndũ ũragũbundithia na hatirĩ mũndũ ũrathiĩ gũcaria agũbundithia ũhoro ũyũ tondũ iko tũnyamũ tũtũ twa radio nĩgetha ndĩ understand wega nĩ ndũ ndamba gwakia radio ndarutaga radio-inĩ kĩaragia kwaigua gaka waruta nĩ yakira ngaigua ona tiga kũruta he kanyamũ ũngĩahutirie he kanyamũ getagwo winding spring ũngĩakahutirie guo radio AFM kĩaragia wakaigĩra guoko ũguo kana wakuhĩrĩria guoko ũkaigua mĩtambo nĩ yora ũkamenya kau nĩ very sensitive harĩ FM kau ngamba ngaruta ngakaiga kando rĩu ngacoka ngĩrutaga system wothe ka FM nĩ ndanyitithanagia tũtakataka twakwa hau akorwo nĩ station ĩmwe ya radio ngakanyita ĩyo ĩmwe ngatiginyita ĩngĩ nĩ ndathire ũguo thondekanĩte tũtakataka tũu twakwa ndathondekaga hau thondekete ũguo rĩ ngĩigua nĩ kanjia kũnyita maruga itaramenya nĩ ndũ ndaigua makiuga ofa kumbe yanyitaga manyamũ ma thirikari arĩa ananyuki we igĩũka ngĩkanio ngĩrwo tũmaũndũ tũu ndĩreka rĩ ti twega nĩ ngũnyitwo rĩu nĩ nani ngĩigua atĩrĩ ndikwaga gwĩka ũrĩa ndĩreka tondũ wa kũmaka atĩ tondũ ndaticĩrwo nĩ ngũnyitwo ngĩmena rĩu tondũ niĩ ndikĩrĩ atĩ na idea ndikĩrĩ na ũndũ ndĩnaguo atĩ wa atĩ gũkorwo ngĩhaki mĩtambo yene rĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo ndĩreka umire class 6 kana ũrĩa 6 ya rĩu maũndũ maya mothe ndĩreka ndĩ class 6 rĩu rĩ rĩrĩa he thigari cia hau haitũ itũra hetagwo kaiti na rĩrĩa maiguire atĩ he tũnyamũ ndĩrathondeka tũranyita mĩtambo ĩyo yao rĩ nĩ mokire harĩa nginya gwitũ na moka rĩ makĩgeria kũrora nĩ ndũ icio ndonyitithanĩtie hau makĩona tũnyamũ twa radio no mathikĩrĩria rĩ nĩ maigua nĩ ranyita mĩtambo yao makĩnjĩra rĩu rĩ nyamũ icio ũrathondeka rĩ nĩ njega no ikũnyitithie kana no ikũrehe maũndũ matarĩ mega tondũ nĩ iranyita kũu nĩ ũhakĩte mĩtambo itũ aya rĩu ngĩkĩamba ngĩtigana nacio no nĩgetha ndigane nacio rĩ he tũnyamũ ndanjirie kũrutaga kamwe nĩgetha nyone kana at least nĩgũkĩtiga kũnyita biũ na mĩtambo ĩyo yao tondũ niĩ ĩmu yakwa rĩ yarĩ ya thondeke kanyamũ ndĩkahũthĩre gaikie sound yakwa radio-inĩ au mũgambo waku ũingĩre radio-inĩ tondũ ũiguaga andũ na ndĩrakũingĩra radio-inĩ we rĩu tondũ nĩgetha ndĩgathondeke rĩ ndagathondekaga radio ya FM ĩ haha na ngamĩakia na ngamĩkĩra volume nĩgetha kĩrĩa ndĩrathondeka haha rĩ tondũ ndakĩhe mwaki ndaigua nĩ kĩrainterfere na FM rĩu kaũndũ kau nĩ ndacokire ngĩqualify gwĩka ũrĩa ndendaga no ndatikire 25 good days ingĩkahota gũgĩkora atĩ kanyamũ karĩa ndathondeka nĩ kahota gũikia thauti yakwa radio-inĩ ngĩthondeka kanyamũ ka mbere na ndahũthagĩra tũindo funny rĩ no mũthĩ ũyũ tũtionekaga oro ũguo ndikanũrikana radio ciarĩ ku cia cassette nĩ ciarekondaga nĩ harĩ na kabatoni gatune karĩ gakorekodi he kanyamũ he gacaketi ndahũthagĩra ga system ya radio cassette ngauna nona ga system kau ka kũrekodi kau nĩko ndahũthagĩra geta microphone yakwa ya kwaria kamaike kau kanini haya ngakanyitithania ho ngĩcoka rĩrĩa ndaiguire nĩgaikia radio-inĩ rĩ rĩu ngĩtiga radio hau ĩkĩaria ngĩoya kanyamũ gaka ndathondeka nĩ kwanjia gũthiĩ nako nyonaga gũkinya nginya ha rĩu rĩ ngĩkora kanyamũ karĩa ndathondeka ka mbere rĩ ndĩraria nako nĩ karaingĩra radio-inĩ na gatirĩ clear ngĩanjia kũigua gwĩka atĩa kanyamũ gaka gakoo ge clear ngĩanjia kũhũthĩra tũnyamũ twĩtagwo winding spring winding spring yandeithagia na rĩrĩ ndagucia spring ĩyo ya radio ũguo rĩ ũgakora nĩyo ĩranjethera frequency harĩa ngũrũgamĩra ta rĩu angĩkorwo harĩa ga frequency kau gakwa gaikia frequency radio-inĩ rĩ ingĩkorwo gaikia igũrũ wa radio ĩngĩ rĩ na ndĩrenda kwehera radio ndĩrenda gũikara handũ hatarĩ na radio ĩngĩ ĩranyitĩra ho rĩ ndathiaga ngakaganyũra rĩ ũgakora nĩ gathamia frequency akorwo ngũnyitĩire for example frequency ĩrĩa ndahotaga gũthondeka mũno ndĩ mũciĩ rĩ yanyitagĩra 96.1 haya na nĩgetha thiĩ hau na 96.1 rĩ
ndambĩte gũthondeka ĩgathiĩ 91.7 ngĩkora hau hena radio ĩngĩ hau no nĩgetha rĩu nyitĩre hau 96.1 rĩ rĩu ndathakaga na tũnyamũ tũu. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Kĩheo TV, ũcio nĩ Jose na maũndũ marĩa ekire mũnini, na no tũrathiĩ mũno gwĩ mamwe tũgũkĩrũga kidogo, no nĩ atĩ noigua mũndũ harĩa ambagia na nĩ kĩndũ a cream kana athondeka kana eciria na ti mũndũ wa mũbundithi ti handũ athiĩ cukuru. No rĩu rĩ Jose nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩ rĩu nĩ wakahota kũ discover no ũmenye gũthondeka radio tũge hau hangĩ ũrĩa wothe wagĩthire nĩ wamenya radio ĩrĩa wathondekire ya mbere yagĩire frequency nene yakinyire kũndũ tũkũigana atĩa? Radio ĩrĩa ndathondekire ya mbere rĩ nĩ yatekire mĩaka igana ũna tondũ nona mĩtugo yothe ndarutaga ndĩ class 6 rĩu rĩrĩa ndarĩkire class 8 rĩ na ndagimara rĩ rĩu nĩrĩo ndathire bado idea ya radio ndiateire na nĩ ndakorirwo ngĩciria rĩu horiĩ ũrĩa ngĩthondeka mĩtambo ĩna hinya ĩkota gũkinyĩra andũ mũno. Nambe ngũcokia thutha hanini he hĩndĩ ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ ndathondeka kanyamũ kau ndathiaga makinya ta 5 ngaigua nĩ kora nĩ ndathire ũguo ngĩongerera meciria ngĩmenyaga nĩ tũindo tũrĩkũ nguongerera twĩna hinya tũkota gũ transmit handũ haraihu gũkĩra harĩ ha mbere ngĩthondeka kanyamũ kangĩ gagĩikia frequency mita ta 100 rĩu ngĩamba ngĩona ta ndakinya kũrĩa ngũthiaga tondũ mita 100 nĩ handũ haraihu haya ngĩcoka rĩu ngĩona ningĩ gũtikũiganu rĩu ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa ndĩthondeke radio yakwa radio ĩgũthiĩ transmit kũndũ kũnene ngĩthiĩ na rĩu ũmũthĩ nĩ ndigagwo hakiri icio ndarutaga kũ ngĩthiĩ nyitithanĩtie maũthabu mau mothe nginya ngĩkora ndathondeka radio yanyitaga matũra magwitũ yanyitaga matũra 12 matũra 12 that is nĩ yanyitaga Kaiti nĩ yanyitaga kũndũ gwĩtagwo Rĩmunga Kĩng'ũka Junction Gatudi kũndũ kũingĩ mũhotetwo kũu guothe na rĩu rĩrĩa ndathondekire radio rĩ ndametire Kite FM yakwa ya gwethondekera kuma kwĩ radio makũrũ na ĩkĩgĩa ngumo nene mũno na ĩgĩtũma ngĩe rĩtwa inene mũno na kũu. That was back 2015 na rĩu radio ndathondeka rĩ andũ nĩ mamakire mũno itũra. In fact nginya kũrĩ andũ arĩa matandastandaga wega maũndũ megiĩ radio rĩ mategeithagia nginya na guoko moka mũndũ akona ũrĩa ndĩreka mũndũ nĩ kangoma akakora mũndũ mohokaga tarĩ gĩcanjama makanjũria tũnyamũ tũu igĩrĩ hau igũrũ rĩ nĩtuo tũratũma tũkũigue twĩ mũciĩ ngĩmakamera haya rĩmwe rĩ thigari cia hau haitũ rĩ cigĩũka cikĩnjũria atĩrĩrĩ nyamũ ĩno yaku rĩ tondũ nginya twĩ kũrĩa gwitũ no tũrakũigua rĩ karĩ atĩa wĩkĩte kana nĩ atĩa nĩ nyamũ icio thondekete atĩa nĩ thigari icio ciatuĩkire interested nĩ ũrĩa ndĩreka magĩtuĩka presenter radio-inĩ ĩyo thigari icio haya cibu wa itũra rĩu ritũ rĩ nyitĩrĩra hau ha cibu. Thank you mũno mwĩroreri wa Kĩheo TV, tũthiĩte wega nĩ ũraigua na nĩ ũranyita mũndũ harĩa mũndũ angĩanjia nĩ matugo marĩkũ gũtimakanagia nĩ wagũteire gũtimakanagia nĩ hawatigĩirwo gũtimakanagia nĩ rũgendo rũrĩkũ ũgereire gũtiramakania nĩ atĩ ũguo we ũrĩo no mũthĩ no ũguo rĩrĩ hau rĩrĩ situation ĩyo rĩrĩ nĩ atĩ ũngĩanjia nĩgetha ũkũhe rũciũ rwega nĩ atĩ ũngĩanjia nĩgetha rũciũ rwaku rwagĩrĩre. Gũkũ nĩ gwa Kĩheo TV nĩ tũracokereria twĩna Jose wa keyboard na nĩ wakĩigua harĩa akinyĩte nĩ tũracokereria gũkũ nĩ gwa Kĩheo TV. Njĩtagwo MC John wa Gĩthomo.